Kuingira kwa homa ya coronavirus guku bururi-ini ni kironda gitakahona gatagati-ini ka arutani amu ihĩngĩca cia mũrimũ ũyũ imagariũranĩtie na kũmatiga marĩ athĩni a Kangoya. Arutani a thukuru cia andũ kĩũmbe makĩhinyĩrĩrĩka na gĩkĩro kĩnene amu aingĩ ao matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo na kũmatiga na gĩbarũa kĩritũ gĩa kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ. These issues, these people, or this corona thing has made these people very, very poor to a level where they cannot even have food to eat. Nĩ mĩnyamarĩku ĩgucĩrĩirie ritho rĩa mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina wa Njangũ ũrĩa ũrĩtie thirikari nene o ũndũ ũmwe na thirikari cia kaũntĩ ciambĩke mĩbango ya ũtarani kũrĩ arutani aya amu aingĩ ao nĩ marĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria. People who had their lives going on. So the next thing is they start overthinking and the situation becomes worse to a level where a lot of them are suffering from depression. And these are the people you're saying they need to be taken care of very, very quickly. Handũ-inĩ hake, Ndagĩtarĩ Moses Ndung'u, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ya mũndũ kĩũmbe, nĩ orĩtie aciari makũrĩre maitho ciana ciao nĩguo itikeingĩranie na ciĩko cia waganu mahinda-inĩ maya thukuru ihingĩtwo. Ciana icio citũ ona ciikara ũguo itarĩ na ũndũ serious ireka tondũ aciari nĩ magĩthire mawĩra tohota kũgĩa na mathĩna maingĩ. Kwĩna airĩtu anini marahirwo mahu na nĩ tuonete na nĩ ũhoro mũru mũno. Maya mokĩte o rĩrĩ arutani aingĩ mambĩtie gwetha ibarũa cia kũmanyitĩrĩra thutha wa thirikari gũkinyĩrĩria thukuru cia primary na thekondarĩ ikahingũrwo mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.